Murigo wa mubango wa kuigatithia munini wa President William Ruto na Mbatũni yake kuma kiama kia Jubilee na kumagiria kuhuthira wabici cia kiama giki wothe ukuithitio uria uheanite ndumiriri ino uria nowe mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Rafael Tuju. Atongoria aria manyitaga mbaru Ruto marauga giki ni kiama makite kuma thi na magakinyitirira na njira iria ciagiriire cia gutigirira ni kiarugama na koguo matihariirie gukirekereria. Mwaka huu ni mwaka wa kukomesha madharau. Sawa sawa, hapo tumeelewana. Kwa hivyo hiyo madharau yenyu kidogo kidogo mtatukoma. We pay contributions to the Jubilee Party. Hii chama ya Jubilee nimeichangia miaka 8 nikitoa 10,000 every month. Tukua na wajumbe wengine. Nataka nijue Tuju anatoa pesa ngapi. Mena mwithuniro muingi na mwitio muingi muno gutari kundu ngimatwara. Ni araugire ati nginya ithuĩ ati abunge tutigacoke guthii kou na nithio turutaga mbeca mundu ciringi 10,000. Mbeca icio ni ciarĩaga na ni ciahũthagĩra. Na nĩ tũgwĩciria kana nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta mbeca icio. Tondũ tũtingĩthiĩ na mbere na kũrutaga mbeca mundu ciringi 10,000 tunengere mundu uratwagira gĩtĩo. Tuju makiuga ni mundu urahuthika gutigirira kiama kia Jubilee ni kiaharagana na ni hindi marecurania ukinyaniru wake wa gukorwo akirugamirira kiama giki. Ndimwire we ni mundu wa kwandikwo, mundu wandikitwo aria metagwo caretaker wa kurora nyumba. Kuona nyumba ciothe ni ciarihio, ciena mai, ciena thitima, gutire kindu gutari. Gutire ngihotekeka mundu andikitwo kurora nyumba agiuga ni akuingata mwene nyumba iyo. Umetuzoea Tuju, ndio maana sasa you have come so much. Now you are talking about us being strangers within our own party that we helped create. Na kugikinyanira ati mwaho mwene wa igatithio kuma kiama giki atongoria ya maugite mayono maria na mekurumirira munini wa president uria metikitie kuria eguthamira. No mangigithie manyitane Raila mogere magutuingata ri twina kundu kuingi gwa guthie andu aria othe mahuraga kura gutiri mundu ukoragwo na batara kiama, mundu akoragwo na batara mutongoria wa kiama. Ithuĩ tũgĩũka Jubilee twaumĩte Uhuru wa Kenyatta na William Ruto thutha na nĩo twendete na nĩo twetĩkĩtie. Kũngĩkorwo Uhuru ndakĩrĩ kuo tondũ ndararũgama rĩngĩ matuĩke Ruto matikũmwenda rĩ tũtingĩikara kuo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ twĩna nake kuo. Nyũmba Jubilee nĩ kĩama ũguo tu na nyũmba. Tutige gutinda tukiemphasize maundu ma campaign cia 2022 nĩ tene mũno. Reke twĩcirie wa mai togo tũrahe andũ aitũ kumahe avocado mateithike na avocado. Kaunti-ini ya Naikuru mwena wa Bahati kuria Ruto agite na mucemanio na atongoria kuma ruriri rwa Turukana augite no eguthie na mbere na kwamba muthingi wa huri biashara nini na iyo niyo agenda yake nene. Lazima tuongee na hawa watu maskini. We must have a conversation about poverty in our nation. That is the next conversation. We have had a conversation about power for too long. We must have a conversation about empowerment so that we can lift ordinary poor people from the ground. That way we can sort out everybody else. Mwenyezi Mungu ameleta amesema wacha tuunde serikali ambayo itaweka mahasla mbele. Ndio sisi tunasema tutaungana na wewe. Na sisi tumeungana pamoja na gavana wetu. Asubuhi njema hii na wabunge wetu. Sisi tunaenda na Ruto paka Yerusalemu. Mubango wa Ruto wa kuheana indo itiganite ta nduthi na wheelbarrow kuri andu ethi ni ukoretwo ukinyururio aria mataranyita mbaru makiuga Ruto kuheana indo ici ni ta kinyururi kuri andu aria maraheo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.